Buto ya bururi iri na ateng'eri atatu na nio Vivian Cheruiyot uria ni njorua ya thĩ yothe ihenyainĩ rĩa mita 10,000, njorua ya gĩtarũ kĩa Africa Alice Aprot ũndũ ũmwe na Betsy Saina uria ũkoragwo bũrũri-inĩ wa Amerika. Atatu aya nio mekwambĩrĩria mĩhang'o ya Kenya ya gwetha mĩgathĩ mahenya-inĩ ma Olympics maria marambĩrĩria ũmũthĩ. Vivian arauga we nĩ harĩrĩirie wega. I'm going to give all my energy to 10,000. 5,000 will come later on because I want to run to my best in 10,000. Betsy Saina na kĩaraiga atĩ drama kĩnĩ ateng'eri a kuma Ethiopia arĩa nĩ hamwe na njorua ya Olympics Tirunesh Dibaba. We just respect them, but we're not going to give out to be like, oh, gold is going to Ethiopia, we're done for that. No, we're not. So we're just going there and we are so excited to face them and then see what happens after the race. Munini wa President William Ruto ali bũrũri-inĩ wa Brazil kũmĩrĩria athaki na arauga atĩ na mwĩhoko mbũtũ ya Kenya nĩ gwĩka wega ũmũthĩ. Great anticipation that we will be able to defend our position. Our position being that we are the reigning world champions, and that is a feat that Kenya has achieved as the first African nation to achieve that kind of status, and our position here is that we have come to defend that. Njorua ya marathon na Olympics ya hau kabere ya kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia Haile Gebrselassie augĩte atĩ ihenya rĩrĩ rĩa mita 10,000 gũkorwo no shidani mũnene na ateng'eri a Ethiopia na a Kenya nĩo megũkorwo marĩ kĩrorerwa kĩnene. I know the Ethiopians also prepare well. Like Tirunesh Dibaba also back same she also after a baby. Then Almaz Ayana, she's very strong too. It's going to be very interesting. Ihenya rĩngĩ rĩgũteng'erwo ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ ihenya rĩa mita 800 rĩa arume na ateng'eri arĩa megũtungatĩra bũrũri-inĩ hamwe na njorua ya ihenya rĩrĩ rĩa Olympics ũndũ ũmwe na thĩ yothe David Rudisha na Ferguson Rotich. Ihinda-inĩ rĩu ndeto ciĩgiĩ athaki kũhũthĩra ndawa cia kuongerera mĩkiha mayũ no irathiĩ na mbere kwagagia kambĩ ya Kenya mũciĩ-inĩ wa Rio. John Anzra ũrĩa nĩ njorua wa ihenya rĩa mita 800 bũrũri-inĩ na hau kabere na kwa ihinda rĩrĩ nĩ coach wa timu ya mahenya nĩ aingatĩtwo na kũhũndũrwo acoke gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrerĩkana Anzra ahũthĩrire kĩbandĩ kĩa mũteng'eri Ferguson Rotich kũneana thamburi ya mathugumo make kũrĩ athimia ndawa icio ũndũ ũroneka tarĩ kũhithĩrĩra arahithĩrĩra athaki. No kũrĩ na ndeto atĩ Anzra ndararĩ na rũtha rwa kũmwĩtĩkĩria kũingĩra kambĩ-inĩ ya timu ya bũrũri ũndũ ũratũmĩte ahoe Rotich kĩbandĩ gĩake. Went to the dining hall. Unfortunately, maybe through misplacement of ID card, he was got. Purportedly that he was Ferguson Rotich, and he was taken to the doping control station and he was subjected to produce actually the samples and he signed. The crime that he has committed against Team Kenya, and that is why we are also sending him back home, is that he could not have impersonated himself as an athlete. That is one. Secondly, it was wrong for him to produce samples and have it even signing it as samples of Ferguson Rotich, and that is why we are sending him home. Na muthia afitha wa timu ĩno ya mathako ya bũrũri Mike Rotich ũrĩa wahondorwo kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ agĩkũĩrwo kwamũkĩra ihaki nĩguo agitĩre athaki matikanyitwo na kũhũthĩra ndawa rĩu nĩ areketio na bodi thutha wa igoti rĩnene gũteanĩria itua rĩa hau kabere rĩa kũmũiga rũmande ihinda-inĩ rĩa thikũ 28. Kuma iharo-inĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.